Arĩmi a kahũa magĩkĩrĩra kĩo ũrĩmi-inĩ ũyũ mwena wa Gatundu ya mũhuro marĩ na mwĩhoko wa kũgacĩra kwa umithio kũrũmĩrĩra mawatho merũ, naguo mwena ũyũ ũngĩ no kunwo maraunwo guoko nĩ tũrĩa nĩme. Arĩmi arĩa matwaraga kahũa kao thothaitĩ-inĩ ya Gĩtwe gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge ya Gatundu ya mũhuro marokire gũtũngio nĩ riboti cia ũici wa kahũa kao karerĩkana nĩ ka mũigana wa gatagatĩ ga ciringi mirioni 2 na mirioni 3 karĩa karaihirwo kuma thito-inĩ ya gĩthĩi gĩkĩ. Andũ acio nĩ mokire na makua kahũa na ũndũ ũcio watũtura mũno twĩ ta arĩmi nĩ tondũ maũndũ mothe nĩ mega na nĩ tũtuĩte matua ma kũrĩma no nĩ tũretigĩra aici. Na rĩu twagĩa na kĩeha mũno tworia karĩ kĩĩ koragwo gĩkĩũru na kahũa to twathikĩrĩria ona thĩinĩ wa media na twathikĩrĩria kũrĩa kũngĩ andũ makayaga kũiywo kahũa magakaya nĩ kũiywo tũgakĩrigwo kahũa kagathiaga kũ o rĩrĩa karĩkia kũma gakĩrega gũkĩoywo nĩ kĩrĩa gĩkaigwo. Mũnene wa borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ augĩte kinaya aya mararengire rũirigo rwa gĩthĩi gĩkĩ ũtukũ wa ndumanu maroha arangĩri erĩ arĩa mararĩ wĩra mbere ya gũtua mĩrango ya thito ĩno kũrĩa kahũa karaigĩtwo na maraiya ngunia 100 cia kilo 50 cia kahũa. Tunafuatilia tuone kama tunaweza recover hiyo, na DCIO anaendelea na uchunguzi and we hope at the end of the day tutapata mwelekeo kitu gani ilifanyika. Arĩmi arĩa matwaraga magetha ma kahũa gĩthĩi-inĩ gĩkĩ maugĩte ekinaĩ matarakũrĩkana nĩ makoretwo magĩcema kahũa gaka no mageria magatiringa ihiga nginyagia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ rĩrĩa igeria rĩao rĩkinyanĩire. Tondũ ningĩ nĩ tũraiguĩte nĩ marokĩte ona wiki igĩrĩ itinathira tondũ nĩ marokĩte hĩndĩ ĩngĩ aici acio kahũa na nĩ marageretie gũkĩiya kahũa no matinahota ũmũthĩ nĩguo makĩhotire gũkua kahũa gaitũ. Koguo niĩ ngoria thirikari ona mũkĩongagĩrĩra kahũa mbeca nĩ wega mũno tondũ nĩ mũtũrũmbũĩtie twĩ ta arĩmi no nĩ wega mũgakinyĩra kahũa kau gatikaya kũiyĩrwo njĩra-inĩ na mbeca iria mwĩtwĩrĩire twage gũcikinyĩra tondũ no tũtue kahũa tũnoge tũcoke tũtuĩke atĩ mbeca icio tũtigũciona nĩ ũndũ aici nao nĩ maraigua media ĩkiuga atĩ kahũa nĩ gekuongererwo mbia. Mĩhang'o ya gwaka werũ kũrĩa kũratuangĩtwo nĩ ekinaĩ acio nĩ hĩndĩ ĩratwarithio na mbere rĩrĩa ũtuĩria wa borithi wambĩrĩirie na kũhũnga mahũri arangĩri arĩa mararĩ wĩra ũndũ ũmwe na ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.